Thengio muno makiria tegetuika wa muhiriga wa Juda na negitumi tu kia nguraro cia Jesu gituo wa muhiriga wa Juda gituo mugai hamwe na Kristo. Rwimbo rwega muno makiria wa mundu gwitwo Jane Muthoni na ni rwimbo nyendete muno makiria rwa kirathimo na ni njui ati onawe ni rwa kurathima muno makiria ni ngukwireire kiugo kia Ngai na ngwiraga kaingi ati kiugo kia Ngai no kio kingituria mundu muoyo na nitutekete muno makiria gukorwo na ndungata ya Ngai thiini wa studio. Karibu sana. Asante. Thengio ni ndo agutugenera. Ndukigeithie mwiroreri wa Kameme. Ndageithia mwiroreri wa Kameme. O haria ri ndiragoca Ngai ni tondu ko ndi guku na Ngai amwike wega tugithii na mbere kuigua kiugo kia Ngai. Kanitha wiku? Hunjagia na kanitha wa Redeemed Gospel Church. Redeemed. Tiharia wi Githura handu hetagwo Mwihoko. Mwihoko ingagira haria Githura 45. Kaingera ogu haria gari kinyaga muico one. Haria gari kinyaga muico ri. He university tagwo Kiriri University. Kanitha witu we mwena ucio. Mundu wothe angiuria kwa Pastor Ken kuria hunjagia. Redeemed. Thengio muno na andu a Mwihoko ni mwakigwa ni nyumuratuhe kiugo muthenya wa umuthi kuria kanitha wa Redeemed mwena wa Mwihoko na andu akau magiethe kanitha wa Redeemed haria ori magiethe Pastor Ken ni undu wa kwamukira kiugo kia Ngai. Ona ndarikia no kuo guthie. No kuo guthie uthii na mbere na kugayana nao kiugo kia Ngai. Thengio muno na umuthi ni njui ati Ngai na kuhaririirie na kiugo kiria ungienda gikinyire ngoro ya mwiroreri wa Kameme. Na riu nigwenda nguhe ndagika cigano na wambe tutware thiini wa kiugo na no tugucokereria. Okay. Rekei tukihoe. Mwathani thiini wa ritwa Jesu Kristo twagucokeria ngatho twarathima ritwa riaku Mwathani ndinyihitie muno ngiaria kiugo giaku Baba na ndungata ciaku aria othe mathikireirie marathime Mwathani no meke wega. Ni wega ni tondu wa rucini rwa umuthi, ni wega ni tondu wa Kameme TV, ni wega Mwathani ni tondu wa tongoria kuo marathime no meke wega. Na thiini wa ritwa Jesu Kristo twana twacokia ngatho. Amen. Amen. And amen. Riu tutware thiini wa kiugo kia Ngai na thutha ucio no tugucokereria. Amen. Jugire marito makwa njitagwo Pastor Ken Kimama hunjagia Mwihoko na kanitha wa Redeemed Gospel Church. Na rucini rwo umuthi renda kugana kiugo kinini githiini wa Samueli wa mbere. Renda kwaria uhoro wa ciugo igere, uhoro wa kwehererio giconoko na uhoro wa kwehererio kinyururi. Na maandiko maraiga atiriri Samueli wa mbere 1:2. Nake Elikana ari na atumia eri, umwe etagwo Hana na uria ungi etagwo Penina. Penina ari na ciana no Hana ndari ni tondu Ngai ni ahingite nda yake. Muthikiria kwa ndirenda kwaria uhoro ucio tondu twi mwaka ungi wa 2018 na tondu mwaka uyu ndukurite ni wega kumenyaga maundu maria Ngai ehariirie gwika. Maandiko mararia uhoro wa andu atatu, mararia uhoro wa mundu wetagwo Penina na mundu wetagwo Hana na mundu wetagwo Elikana. Na maandiko maraiga ati Elikana ari na atumia eri, ari no mwe wetagwo Hana no ungi wetagwo Penina. Na maandiko matiugite thiini wa atumia acio no wari mukuru. No ndira guthoma kiugo ndiciragia Hana niwe wari mukuru ni tondu maandiko maraiga Hana ndagiaga ciana. Na ni tondu wa ndagika iria nacio nini ni ngwenda kwaria hanini uhoro wa Penina na ni ngwaria uhoro wa Hana na ni ngwaria uhoro wa Elikana. Maandiko maraiga ati Hana aturaga anyururagio ni Penina na Penina wira uria wari munene arutaga ni kunyururia Hana. Na Penina maandiko maraiga ati aturite amunyururitie o toria muthikiriria wakwa ugikorwo wina maundu marakunyururia uri na maundu mahana kinyururi. Na ni wega hindi ria njaragia ciugo ici njugaga atiriri ni wega kugiaga na Penina tondu hindi ria wagia na Penina ni ari guteithagia gukuhiriria Ngai. Penina akimunyururia gutiri undu mwega onaga, maundu mothe ari namo no makinyururi. No ndenda kwira atiriri muthikiriria wakwa ati Ngai no akwehererie kinyururi, Ngai no akwehererie giconoko. Hana ni aririte muno ni tondu wa Penina. Penina no akorwo ni murata waku uria wihokete muno. Penina no akorwo ni andu aria magukuhiriirie muno. Penina ndari haraihu na Hana. Penina no akorwo ni murata uria wihokete muno. Ona Penina no akorwo ni murimu wagiire. Ringi murimu ucio no wa cancer, murimu ucio no wa cukari, murimu ucio ni kimiri wa mukingo na ni koragwo uri Penina. Ringi ndungiaria mbere ya andu
kana rĩngĩ Penina no akorwo nĩ mwana ũcio waku. Mwana ũcio waku atũraga nyuaga bangi. Mwana ũcio waku mũirĩtu ũcio waku no ciana akũrehagĩra nyũmba na itũra rĩkaria mũno na gakoragwo ahana Penina. Ugakoragwo ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro igũrũ rĩa ciana ciaku. Ugakoragwo ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro ona mũthuri waku no akorwo arĩ Penina nĩ tondũ ndakũheaga thayũ. Ona mũthuri waku no akorwo nĩ Penina nĩ tondũ atũrĩte akũnyarirĩte. Ona mũtumia no akorwo arĩ Penina. Rĩngĩ mũtumia waku atũrĩte akũbangĩire ũru. Rĩngĩ atũrĩte abangĩte gũkweheria muoyo. Na ndĩraria na mũthikĩrĩria wakwa ũrĩa ũkoretwo na Penina. Na rĩngĩ nĩ ũraiga Pastor Ken, nĩ ũrarĩria nĩ tondũ ndĩna Penina. Mũtũrĩre wakwa ũhanĩte Penina. Ndĩna gĩconoko. Andũ itũra no kwaria mararia ciakwa. Andũ itũra no kũnyarara. No kwaria ũhoro wa ciana ciakwa. No ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ona Penina angĩkũnyũrũria, atĩ ona Penina angĩkũnyarara, atĩ ona Penina angĩkũrehere gĩconoko, nĩ kũrĩ Ngai ũngĩkwehereria, nĩ kũrĩ Ngai ũngĩka ũndũ ũngĩ. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, Penina arĩ na ciana, no Hana ndarĩ na ciana. Ũguo nĩ kũrĩ nyĩmbo iria ciainagwo kwa Penina. Nĩ kũrĩ nyĩmbo ciainagwo atĩ mwana ndanyitagwo na guoko kwa ũmotho. Nyĩmbo icio ciaiguĩkaga kwa Penina. No Hana no kũigua iguaga cikĩinwo. Hana no ngoro yake ahinyĩrĩrĩkĩte. Na maandĩko maraiga atĩ agĩkorwo arĩ na ruo. Na hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na Penina mĩtũrĩre itũ nĩ tũkuhagĩrĩria Ngai. Hana agĩkuhĩrĩria Ngai. Hana ndakuhagĩrĩria Ngai nĩ tondũ nĩendaga mwana. Hana akuhagĩrĩria Ngai nĩ tondũ wa kĩnyũrũri kĩrĩa anyũrũragio na Penina. Na ndĩrarĩria mũndũ mwaka ũyũ atĩ mwaka ũyũ nĩ mwaka waku. Ndĩrarĩria andũ kanitha-inĩ hĩndĩ ĩngĩ, ndĩramerwo nĩ mwaka witũ wa kwehererio kĩnyũrũri na kwehererio gĩconoko. Ciana citũ nĩ iragarũrũka. Arata aitũ nĩ maragarũrũka. Mũthuri ũcio waku nĩ aragarũrũka. Mũtũrĩre ũcio gũikaraga ũhana Penina. Rĩngĩ wakuire mbeca no waremirwo kũrĩha. Bengi no mathimũ marakũhũrĩra. Gĩkundi no thimũ marakũhũrĩra. Sako no thimũ marakũhũrĩra. Nĩ tondũ waremirwo kũrĩha. Ona ũcio no Penina. Ũraigua rĩngĩ ta thĩ ĩngĩkũmeria. No nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Maandĩko nĩ mararia ũhoro wa mũndũ ũngĩ wetagwo Elikana. Elikana arĩ mũthuri wa Penina na Hana. Na mũthuri ũyũ thĩinĩ wa mũraini wa kanana akĩũmĩrĩria mũtumia wake. Akĩmũũria atĩrĩ mũraini wa kanana. Elikana mũthuri wake akĩmũũria, Hana nĩkĩ kĩratũma ũrĩre? Nĩkĩ kĩratũma wage kũrĩa? Nĩkĩ kĩratũma ngoro yaku ĩiname? Torĩa Kezia ekwaragia haha agĩtũhoera kĩroko atwĩririe atĩ rĩngĩ ngoro yaku nĩ inamĩte. Akĩmũũria nĩkĩ kĩratũma ngoro ĩiname? Na akĩrĩkĩrĩria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ Elikana ndĩ mũthuri waku ngĩrĩte ihĩ 10. Ũyũ nĩ mũthuri warĩ mũthuri mwega. Korwo nĩ ũmũthĩ atumia mangĩenda kũhikio nĩ mũthuri ta ũyũ. Nĩ tondũ mũthuri ũyũ nĩ omĩrĩirie mũtumia wake. Akĩmwĩra niĩ mũthuri waku ngĩrĩte ihĩ kana ciana 10. Noguo nĩguo ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria atĩ nĩ wega kũmenyaga atĩ Ngai witũ ũrĩa tũtũragĩra akĩrĩte andũ acio. Njĩraga andũ kanitha-inĩ atĩrĩrĩ, no ũkorwo na mũcirika ũmwe. Tarĩu ndĩ gũkũ gwa Kameme TV-rĩ, nĩ kũrĩ mũthuri ndigĩte kanitha-inĩ, kana nĩ ndigĩte atongoria kanitha-inĩ marathiĩ na mbere. Andũ acio hĩndĩ ĩrĩa ngũmona-rĩ, nyonaga makĩrĩte mũndũ ũmwe akĩrĩte acirika 10. Ona okorwo ndĩrarĩria mũhunjia ta niĩ, wĩna acirika nini, wĩna acirika 5 kana 10. No acirika acio hĩndĩ ĩrĩa ũramona-rĩ, onaga marĩ acirika 100. We wĩna acirika 100 hĩndĩ ĩrĩa ũramona, onaga marĩ acirika 1000. Hana akĩũmĩrĩria mũtumia wake. Na ithuĩ ahunjia nĩ twendete acirika mũthemba ũcio. Mũcirika wa gũkũũmĩrĩria, mũcirika wa gũkwĩra atĩ niĩ pastor hĩndĩ ĩrĩa ũranyona nĩ ndĩharĩirie kũrũgama na huduma ĩno.
Nindiharĩirie kũrũgama nawe. Ona inyuĩ athuri mũrathikĩrĩria tani. Aragĩria atumia anyu ciugo njega. Ciugo cia kũmũmĩrĩria. Petro akĩra kanitha akĩmera atumia nĩ angoro hũthũ. Nĩ wega kũmomagĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa ũramwarĩria mwĩrage niĩ nĩ ngwendete. Mwĩrage ciugo njega. Ona angĩcuria ngima mũthenya ũmwe. Reke itũra rĩothe rĩtikamenye atĩ nĩ acuririe ngima. Angĩka kaũndũ koru mũmagĩrĩrie mwĩrage nĩ njũĩ rũciũ nĩ ũgeka wega. Nĩ tũtuĩke athuri ta Elikana. Nĩ tondũ Elikana nĩ omĩrĩirie mũtumia ũyũ akĩmwĩra njĩra mũtumia wakwa hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ngamwĩra atĩrĩrĩ atĩ na nĩ njũĩ nĩ arathikĩrĩria na ciana ciakwa ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ atĩ he hĩndĩ gakinyia ciana icio citweherere tũtigwo nake. Rĩu ndĩmũthekagia ngamwĩra mũndũ ũrĩa menyaga wĩna bata naniĩ nyũmba ĩno nowe. Ti ciana ici tũrathomithia. Nowe tu wĩna bata naniĩ. Ona niĩ nĩ ndĩmwĩraga ngamwĩra ona niĩ no niĩ tu ndĩna bata nawe. Ndwarithagia wega. Elikana akĩmũmĩrĩria. Athuri reke tũgarũrũke mwaka wa 2018. Reke tũtuĩke athuri ega. Namba mũndũ ũrĩa kwaria ũhoro wake ngĩrĩkia nĩ mũndũ wetagwo Hana. Hana maandĩko maraiga atĩrĩrĩ akĩrĩrĩra Ngai agĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai akĩra Ngai amũiguĩre tha. Ngwenda kwaria maũndũ manini marĩa marĩ na Hana. Na nĩkĩo Hana atuĩkire mũhotani. Nĩkĩo nyĩmbo iria ciarĩ kwa Penina ciokire kwa Hana. Akĩambĩrĩria kũina nyĩmbo ingĩ. Na akĩra Ngai ũndũ wa mbere arĩ naguo rĩ Hana nĩ amenyete we arĩ ũ. Akĩmenya onokorwo aretwo thata we ti thata. Akĩmenya mũthikĩrĩria wakwa nĩ wega kwĩmenya. We ndũrĩ photocopy. We wĩ original. Onokorwo andũ acio me thimũ-inĩ yaku aingĩ nĩ please call you. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ we menya we ũrĩ ũ. Ũrĩthiĩ kũndũ kũnene. Mwaka ũyũ wa 2018 namba 8 yugaga kĩambĩrĩria kĩerũ. Na nĩkĩo Ngai angĩkũhe kĩambĩrĩria we menya we ũrĩ ũ. Ngai ndakũmbire na andũ arĩa yatigarire. Ngai akũmbire na mũhiano wake. Hana nĩ amenyete we nĩ we ũ. Ũndũ ũngĩ Hana arĩ naguo wa namba 2. Hana nĩ amenyete hinya wa mahoya. Maandĩko maraiga agĩthiĩ akĩhoya Ngai. Akĩmwĩra Ngai ũngĩkahe Samueli. Ahoire mwana ũmwe. Ũngĩkahe Samueli Ngai nĩ ngagũcokeria ngatho. Na maandĩko nĩ magwetete mũno ũhoro wa Samueli. Ciana cia Penina hatirĩ handũ ciguĩkĩte. Onokorwo nĩ etĩaga. Onokorwo nĩ anyũrũragia. Hana Penina ciana ciake itiguĩkĩte. No ciana mũndũ ũgwĩtwo Samueli nĩ tondũ nĩ amenyire hinya wa mahoya mamu wao nĩ aiguĩkĩte thĩinĩ wa Biblia. Ũguo Hana nĩ amenyete hinya wa mahoya. Mũthikĩrĩria wakwa gĩconoko kĩu wĩ nakĩo. Kĩnyũrũri kĩu wĩ nakĩo. Gĩtingĩehera ũtangĩmenya hitho ya mahoya. Mahoya nĩ marĩ hinya mũingĩ mũno. Mũhunjia ũmwe tũhunjagĩria kanitha-inĩ kiumia gĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ mahoya we no ũremwo gũthiĩ kũhunjia Kenyatta. Ona ũremwo gũthiĩ kũhoera andũ Kenyatta kana mathibitarĩ marĩa mangĩ. No mahoya marĩa ũhoyaga no makinye Kenyatta. Hana nĩ amenyete hinya wa mahoya. Akĩmenya gĩconoko gĩkĩ kĩnyũrũri gĩkĩ no njehereirio nĩ gũthiĩ mahoya. Nĩ gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Maandĩko maigaga athire nyũmba-inĩ ya Ngai. Ona Elikana hĩndĩ amũkorire nyũmba-inĩ ya Ngai. Na mũthikĩrĩria wakwa reke ngwĩre ti mahoya mothe macokagĩra nyũmba. Nĩ kũrĩ andũ maigaga matindaga nyũmba magaiga atĩ ona ho Ngai nĩ ekũiguĩra. Elikana arĩ mũndũ mũtongu. Elikana nĩ angĩakĩire Hana nyũmba ya mahoya. No Hana nĩ amenyete hitho. Akĩmenya maya mahoya no macokeire nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩrĩa ndanahunjia nĩ menyaga nĩ kũrĩ maũndũ itangĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, Ngai ndangĩmaigua. Na nĩkĩo Hana athire nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ tondũ nĩ amenyete ũhoro wa mahoya. Ũndũ wa gatatũ Hana arĩ naguo, Hana nĩ amenyete bara nĩ ya Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa thomaga ũhoro wa Hana kana ũhoro wa Samueli, wa ibuku rĩa Samueli, nyonaga Hana gũtirĩ handũ ona hamwe athire kũria Penina
uraigaga atia gutiri handu ona hamwe athikiriirie akinyio horo nitokore andu makinyagio horo ni kuri andu mathia kwa Penina macoka maoka makeraha uria ekugaga gutiri ona handu ona hamwe amuririe Penina urajambagia atia we ne ji urathikiriria wina thu nyingi muno we no ko ndukomete ni tondu muthuri waku ndaraire we no ko ndukomete ugiciria horo wa muthuri waku ugiciria horo wa mutumia waku na ciana ciaku ange matindaga makioya thimu athuri ao mathie bafu rekei ndimwire athikiriria kwa bara ni ya Ngai ona watinda ukioya thimu kumenya ndora marahurira muthuri guo ucio ndwe guteithia no menye tahana aneanire bara toria Ngai erire ciana cia Israeli akimera ati bara ti yakwa kana bara ti yanyu bara ni yakwa hana ni ari na hitho ari mutumia mugi mutumia wohiga ni uri menyaga bara ti yaku mutumia waguuririo ni mwathani ni uri menyaga bara na tondiraariria andu me bara-ini rege warutirie bara o miaka iria wambiriirie uturite na bara thiini wa muturire we no ko kuria wahikire ndwendagwo we kuria wahikanirie no ko ndwendagwo kuria wahikanirie we no ko we mwana utari na kirigiriro andu makiaria maragi uhoro wa mwana ucio ni kuria andu mamenyaga muno kinya gukira uria moi kwao ndio kwira kwi mundu we kinya gwaku nyumba gukira uria gwake ungicikora akiheana kambe wahota gwiciria ikaraga gwaku no hindi iria wamenya ati andu acio maragia ndeto ciaku maragia utuko maragia muthenya utuko magakoma na nikio hana ndatindaniriire ni tondu ni amenyire bara no ndiragera ni ya Ngai no ko ni kurigana ni maundu maria maingi ndaria reke mwaka wa 2018 bara ikorwo ni ya mwathani hindi hujagia kuria mwihoko kanitha-ini wa Redeem ni njiraga andu na ndimomagiriria na ta hindi turaragia uhoro wa Jesu Kristo hindi iria arari mutharafa-ini hindi turaririkanaga uhoro wa gukua kwa Jesu ekirwo maundu macio na nigetha bara iria tuhitukanagira Jesu ekirwo giconoko nigetha tutikagie na giconoko Jesu ahurirwo agekirwo ngufia ya migua na nigetha ithue tutikanathekererwo agituirwo mata na nigetha ona ithue tutikanatuirwo mata na nikio maandiko maigaga thakame yo iri goro thakame yo ya Jesu Kristo yaitikire nigetha we bara iria ciothe ritunganaga nacio Ngai agakurwagirira thakame yo iri hinya thakame yo yaingira mucii waku thakame yo yaingira ngoro yaku bara iria ciothe ritunganaga nacio na nikio hana nitugukinya hau na nikio hana ambiriirie akigia na muturire ungi na nikio ngerekeriria ri nigwenda kuga atiriri ati hindi iria wagia na bara kana hindi iria giconoko kiehera guthiaga atia kiumia kirathirire turai na kanitha na ibada ya Pasaka kanitha-ini na makanitha maingi ni mari na uhoro ucio wa kuririkana kuriuka kwa Jesu ni tondu Jesu ndari kaburi-ini na nikio ndia kiconoko kiehera ri guthiaga atia nigwenda kwaria undu umwe uria guthiaga hindi iria Ngai akuhereria giconoko kugiaga na rwimbo rweru ukithoma chapter 2 ya ibuku ria Samueli wa mbere ni ukuona Hana akiina rwimbo Hana akigia na rwimbo atari naguo Hana akiuga atiriri cuthiriria uri urari thata ni agite ciana mugwanja uri urari rukungu-ini ni ahumbitwo riri ni arutetwo rukungu-ini ihoya riria kuhoya muthenya wa umuthiri endwa kwa thiini wa mwathani ri ni ati Ngai akwehererie giconoko ugie na rwimbo rweru undu ungienda kwaria uhoro waguo ri we ni urathikiriria na ndirwa menyana na Jesu ta muhonokia wa ngoro yaku ndungiehererio giconoko utahinguriire Jesu ngoro yaku amwaitu tutiaria kumenyeka amwaitu tutiaria kwaria mbere ya andu no ndiria Jesu okire thiini wa ngoro citu kana hindi Jesu okire thiini wa ngoro yakwa akigarurania akihingura fairu ingi
Ũmũthĩ Jesũ angĩkũhonokia nĩ kiumia kĩmwe tu tũraririkanire ũhoro ũcio. Thakame ĩyo no njigũ. Ũmũthĩ thakame ĩyo ĩngĩkũhonokia mũtũrĩre waku nĩ wacenjia. Arĩa mararĩ thũ ciaku wambĩrĩria kũina rwĩmbo mekwambĩrĩria gũtuĩka arata aku. Nĩndĩramenya ingĩ mwĩna thimũ hau mũrĩ. Na thimũ ndĩrenda gũkwĩra ona ũngĩrora. Na ndĩrahunjagia ciugo ici handũ ndĩrahunjagia handũ hangĩ. Wahota gũkora thimũ ĩyo andũ arĩa maiyũrĩte kuo nĩ April's ngoro yu. Angĩ no korwo magũcĩvĩte subua. No korwo wĩciragia nĩ arata aku. No nĩ kũrĩ mũrata ũkĩrĩte Jesũ. Hĩndĩ ĩmwe Jesũ akĩarĩria arutwo ake akĩmera niĩ ndiramwĩta atũmwo no ndiramwĩta arata akwa. Ti inyuĩ mwathurire nĩ niĩ ndamũthurire. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa wĩna thimũ ĩyo atĩ ũtũrĩte Facebook-inĩ nĩ wega 2018 onokorwo nĩ ũra Facebook ũfeci Jesũ ũfeci kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ no gĩkĩ kiugo kĩngĩkwehereria gĩconoko. No gĩkĩ kiugo kĩngĩkwehereria Penina. No gĩkĩ kiugo kĩngĩgarũrania mũtũrĩre waku. No gĩkĩ kiugo kĩngĩtũma tũrĩ mũini wa rwĩmbo arainire kĩngĩtũma wehererio nguo ya thĩna na wĩkĩre nguo ya ũhotani. No gĩkĩ kiugo gĩkĩ wakĩnyita tigana na ngathĩti ũrokire kũgũra. Gĩkĩ wakĩnyita nĩ gĩgũtũma mũtũrĩre waku ũcenjie na ambĩrĩrie kũinaga rwĩmbo rũrĩa ũtarainaga. Andũ aingĩ nĩ njũĩ akaunti cianyu nĩ mũhingĩte. Wehererio gĩconoko. No korwo Equity matindaga magĩkwandĩkĩra atĩ ũacurĩte akaunti yaku. Rĩngĩ nĩ yatuĩkire dormant. Ũngĩhoka Mwathani Jesũ tondũ mũini wa rwĩmbo ainire. Rwĩmbo rwerũ rũngĩũka thĩinĩ waku ta hana. Ona bengi icio ũhingĩte nĩ ũkwambĩrĩria gũcihingũra. Nĩ ũkwambĩrĩria kũhingũra akaunti icio. Nĩ tondũ Ngai aigaga nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ti Ngai wa ihinda rĩmwe. Ti Ngai wa mahinda merĩ. Ndĩra kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa maragia cia hana, andũ arĩa matharaũrĩte hana, andũ arĩa maragia hana ndagĩaga ciana, rĩrĩa njahĩ ciokire, o acio no mokire kũrĩanĩra na hana, no mokire gũcelebrate kana gũkena hamwe na hana. Rwĩmbo rwacenjia, mũtũrĩre waku wacenjia, gĩconoko kĩehera, kĩnyũrũri kĩehera. Acio marakuonaga tũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Situation ũrakinyĩte ũgakinya mũico. Rwĩmbo rwerũ no rũke. Hĩndĩ ĩrĩa ũraria aragia maũndũ manene. Tondũ hana nĩerire Ngai. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ ngĩhunjia. Ngai witũ ti Ngai wa Singiura. Ngai witũ nĩ Ngai wa Pururo. Haha maandĩko maraiga hana ahoyaga mwana. Son etarĩ na esi no akĩheo ciana. Na nĩkĩo araiga cũthĩrĩria thata nĩgĩte ciana mũgwanja. Ngai atua gũkũririkana ndakũririkanaga na kĩrathimo kĩmwe. Akũrathimaga na irathimo nyingĩ. Akũrathimaga na irathimo cia gũtũra tene na tene. Nakĩo kiugo kĩega kĩraiga atĩrĩrĩ, nacio irathimo cia Ngai itirehaga kĩeha. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũrathima irathimo ciake nĩ cia gũtũra tene na tene. Na nĩkĩo wonaga atĩ andũ matindaga makĩgia na indo cia mũhuro wa riũa na nĩ njega. Ona injiri tũhunjagia ndũngĩhunjia ũtarĩ na indo. Injiri tũhunjagia maandĩko maraiga atĩ mbeca nĩ cicokagia ciũria. Hĩndĩ tũrarĩ na thĩna kanitha-inĩ wa indo cia kũhunjia na ndungata ĩmwe ya Ngai ĩrahutio na ĩratuĩka ya gũtũrathima. Onawe Ngai no akwarĩrie na nĩgetha kũgĩe na rwĩmbo thĩinĩ waku. Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Ndari ũhoro wa ciugo igĩrĩ, kwehererio gĩconoko, kwehererio kĩnyũrũri, na ndari ũhoro wa maũndũ matatũ atĩ wamenya mbara nĩ ya Ngai, wamenya we wĩũ, wamenya hinya wa mahoya no kũina rwĩmbo rwerũ. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Amen. Hinya wa mahoya. Amen. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria na kaingĩ nĩ ũkoraga
andu matiui amwe matiui hinya wa mahoya niguo mundu ucio etikitie no riria ngithie aigirirwo moko ete andu othe agicagi kigima mamuigirire moko nigetha hoe na nituhetwo hinya na wathani niguo ati kiria giothe tukohora guku thi ona iguru ni kiohore na kiria tukoha ona guku thi ni kiohe koguo twina hinya ucio na wathani wa kwitanira na iguru wow kiugo kiega muno makiria na nindirona kwina andu aingi muno makenio ni kihunjio kia muthenya wa umuthi ta mundu gwitwo Jakai David aranjira ati kiugo ni kiagira muno kezia rathimo muno etagwo Jakai David na Jakai David ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na mwendi muno wa kameme hena mundu aranjira hi kezia God bless you tunawapata loud and clear kuma kure mwena wa Bungoma etagwo Shege na Shege ndiraririkana rwimbo rwaku na no tukuruigua muthenya wa umuthi hena muthuri gwitwo Don't Stop aranjira geithika mwari wa Zayuni twi mitambo-ine no kumatha irucini ruru na irathimo ciake geithiria Zionas na andu a Revival Center Murera Darasha nikuo ndirahunjia umuthi thengio no gikinye geithi citu no kigeithie mam muno makiria ni uratutugire no tugi wa magegania kuria mukuru-ine muthenya wa ira na Ngai wa moyo wa kurathime Mary Lincoln thengio muno makiria ni wakenio ni kiugo kia muthenya wa umuthi na mundu gwitwo Angoko kuma kuria London arajira mitambo-ine muno makiria na ni arathimwo ni Pastor Ken thengio muno makiria Anita Alex thengio muno makiria nawe ni warathimwo ni kiugo kia muthenya wa umuthi na no twetereire video ya rwimbo agacokeria Ngai ngatho muno makiria ni ndu wa Pastor Ken na riu ni ngwenda utuhoere ihoya ikuhe muno nigetha Ngai atuhe hinya wa kuhoya kaingi maundu maria tuonaga nimo matuhinyagiririe na magatucokia na thi na tukaremwo ni kuhoya na no nyende muno Ngai atuongerere witikio atuongerere hinya wa kuhoya nigetha hindi ria twahoya tukaiguaga ati ni maturaria na Ngai okay njugire maretwa makwa jetagwo Pastor Ken Kemama na hujagia mwihoko na kanitha wa Redeemed Gospel Church namba ciakwa ni 0722 877 893 ikimuthikiria no ende namba 0722 877 893 ndakena muno kezia na ndacokia ngatho ni tondu wa mutumia wakwa na ciana ciakwa na ndaria ndungataga na makiria ndingiriganirwo ni gucokia ngatho ni aria matutongoragia Kiambu County twina muheshimiwa Waitito wa Matangi wa ciothe ona MCA wa gwitu ri metagwo ritwa rimwe na MP thank you Keng'ara okay riu ni gutuhoera nigetha tutirihe mwathani thiini wa ritwa Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho ni wega ni tondu wi Ngai uturaga muoyo kiugo giaku ni kiama na ni gia tene na tene nawe niwe waigire mwathani wathire mutharabaine ukihurwo iboko na micumari na nigetha twehererio giconoko na twehererio kinyururi ndahoera muthikiriria wakwa mwathani thiini wa ritwa ria Jesu utuike wa kumeka wega na kumarathima na ni wega Ngai ni tondu kiugo kiu kina hinya mwathani na nigikuruta wira thiini wao ndirahoera uria wina penina mwathani rucini rwa umuthi ni ungimuiguira tha thiini wa ritwa ria Jesu ni wega Ngai ni tondu wi Ngai munene na wi Ngai mwega na wi Ngai utacenjagia ni ndahoera ona Kameme TV ndahoya mwathani uthie na mbere kumateithia no uthie na mbere kumahayaga hinya baba ona makiruta wira wa gutungatira andu mwathani maikurukirie hinya waku mwathani kuma matuine thiini wa ritwa ria Jesu ni wega ni tondu wa makanitha mothe maria maracemania rucini rwa umuthi reke andu aku marathimo no tuike wa kumeheria giconoko no tuike wa kumahonokia mwathani na kumenyana nawe amukira ngumo na ugocio na giteo na thiini wa ritwa Jesu Kristo tuhana twacokia ngatho amen na hena pastor gukumagaritie ni ungi akimugeithia ni ndageithia Pastor George Pastor George githoi mwitaga wa mugure ni okundehete na tutungataga nake na ni ndimwendete ni ndungata njega kuma riria aigirire kanitha gwitu kanitha witu no wacenjirie na ni ona mutumia wake ari ni turutite wira mwega na ni njona andu a mwihoko ri kuma umuthi ni mamenya ni kuri kanitha wa Redeemed no ko matiroi kuria mwihoko na ni tugucemania na na ni njoni makwaraniria nawe na tucokerie Ngai ngatho ni ngatho cia mwanya muno makiri wathi kuria kanitha-ini tware ngeithi cia Kameme mwiroreri wa Kameme TV gacokia ngatho cia mwanya muno makiria ne guthie na mbere na kunyitanira nanie thiini wa tabarira ya kumatha Ngai ngakena muno makiria ni tondu ni ndiramenya ati ni utwaranite nanie ikinya gwa ikinya okuria ngwiriire maundu mega na ndakwirira irathimo cia Ngai uria kuri ni ati gutiriaga kiugo tu kingituika kiguni thiini wa ngoro yaku gutiriaga kaundu tu kangiomereria ngoro ya mundu handu ni wega uikare tutegeire matu na makiria nyimbo iria tuthiete na mbere na guguthakira na ni nguheire kanya gagukorwo kiraniria
kwaria na ithuĩ na njĩra ya SMS, na no unyandĩkĩre SMS kũhetũkĩra mũtambo wa Facebook, na ũkũnyandĩkĩra kũhetũkĩra Kezia wa Kariuki, na to ũguo tu no unyandĩkĩre kũhetũkĩra Kameme TV Kenya. Ũgĩthiĩ mwena wa Facebook wethe Kameme TV nĩ ũgũtũkora hau na nĩ ũgũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ. To ũguo tu no ũtwandĩkĩre kũhetũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ, na nĩyo 21182 twandĩkĩre ndũmĩrĩri icio na nĩngũkorwo ngĩcithoma kahinda gatarĩ kũraya. Dini nĩte ageni ndĩna aingĩ, na koguo no tũrĩkorwo na mũgeni mũini witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgũkorwo agĩtwĩra maũndũ maigana ũna. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno makĩria ngũririkania atĩ nĩ tũrĩcemania kũrĩa kanitha-inĩ wa PBB Temple. PBB Temple yoĩkaine ta kanitha ya Evangelist Lucy wa Ngũnjiri harĩa Ngara City Primary, na nĩ tũgũkorwo kũu mathaa makuma thaa 4 nginyagia thaa 7. Koguo ngĩrĩkia tabarĩra ya kũmatha Ngai harĩa thaa 4 ngũkorwo ngĩharũrũka harĩa Ngara PBB Temple, na nĩ ũgũkorwo wĩ mũthenya wa mwanya mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya, na rĩu mwaka nĩ wainĩkĩrĩra o tũgĩthiaga na mbere na gũkũhe ũhoro thĩinĩ wa Kameme TV. Na koguo tabarĩra itũ ya gũkũngũiya ĩrĩa tũkoragwo na mũndũ gwĩtwo Kamau wa Karitei, na tũgakorwo na mũndũ gwĩtwo DJ Christairas, tũgũkorwo kũrĩa PBB Temple kwa Evangelist Lucy wa Ngũnjiri, na kũu nĩkuo tũgũkorwo tũkĩrathimwo twĩ hamwe. Nĩ wega mũno makĩria ngũnyita ũgeni nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania kũndũ kũrĩa, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra mawĩko ma Jehova Ngai witũ twĩ hamwe. Thutha ũcio tũheo kiugo kĩa Ngai nĩ Evangelist Lucy wa Ngũnjiri. Nayo thaa 8 rĩ tũtigũgĩkorwo na mũndũ gwĩtwo Shiro wa GP akĩrugũria rwĩmbo rwake. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa irathimo cia Ngai na nĩ mũthenya mwega mũno makĩria. Ndona DJ Puff akĩnyunĩra ritho, ngakĩmenya atĩ hena rwĩmbo arenda gũtũthakĩra, na nĩ njũĩ nĩ ngũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraihu.